Gatho cia mwanya mureri wa Castro Media na ngonyitio geni niguo ngumenyithie maria marethiura thini wa ngenda cia ukinyaniria hwa ine wa umuthi mundu wikaine ta Karangu wa Muraya kana niwe Mr. Wonderful ni akora kirekereria ndumiri hwa ine wa umuthi na akiandika ati Jesus has done it again in 2 weeks time by the grace of God you will be watching my own TV on your screen get kogwo gai inewari ukadirikana ma agakiuga ati hii Jehova ni akimurikanite na thutha wa wiki ita igere uguo hii ni tuikorwo tukirorera TV yake na agakiuria aromereri yake maikorwo makiruta mawoni mari twari ya TV yake hii ringigikorwo ririko na agaikena muno kuona gai ni amuririkanite ona aromereri yake ni magikorwo hii makiamukira uhoro uyu na njira nene ni magikorwo hii makimukenerera kuona ati ni onake ni akoretwo arugamite na andu aingi muno muno guko furori ne wito onagwata ginya aja ya furori wito na akioria hi aromereri makoro makiruta mawoni iritwa aria TV station yake erigikorwo ririko ona wewe mwiroreri wa Castro Media hina to ikoyo koro ogikia mawoni maku urona ta TV eno hihi igukikorwo ikiheo oritwa aririko ndugikie comment yako hau na ikoro do subscribe ite uthi na abre na go subscribe guko wa Castro Media nigetwo nili danger.